Nigetha tukorwo na gitige CES nigetha andu matige ciria ati William Ruto agiukirira rucine agiciria guthondeka kiundu bwana Njogu. Article 132 of the Constitution yaragia uhoro wa powers cia mundu wetagwo president. One of the powers yugaga Article 132.4 yugaga mutongoria wa bururi kana president ni ahetwo hinya wa guthondeka a state office in consultation with public service commission. Now therefore mundu wetagwo William Ruto akiandikira andu metagwo public service commission na kimera ni arenda guthondeka kindu gigwitwo office ya kiria chief administrative of chief administrative secretary nayo kindu gigwitwo public service commission kiseja ikoragwo hetwo hinya na uigiririki thiinwe wa article 234 of the constitution. Article 234 of the constitution ogimithoma haria namba igiri hau ikuruke emwe ri iroiga public service commission ni hetwo hinya wa guthondeka kana gutharia positions in government provided they use kindu gitagwo public participation tondu akorwo he kindu twagainire tamu Kenya thiinwe wa katiba ya 2010 ni kindu gitagwo public participation. Everything you do taru county no nginya Kenya musitagwo CIDP icio ni county annual development plans ike kindu gitagwo county special plan meke kindu gitagwo budget meke kindu gitagwo finance bill nyamu icio ciothe kiseja no mwaka itwarwo sub county ciothe cia county iyo ciekwo kindu gitagwo public participation. But thina uria twi naguo munene Njogu umuthi akorwo ni turari na watho witagwo the public participation act iria iroiga atiriri nigetha muthondeke position icio murabatie gwika wantu ni ndireciria hihi cira undu ngiraikirio nja tondu igoti rĩngĩrarĩ raĩ na the public participation act na cikĩrĩa kĩndũ kĩu gĩgwĩtwo bilioni ĩyo yathire senate na ĩkĩdiscasswo ĩkĩrehwo national assembly ndĩrĩ yauma first reading na therefore njanji aikara hau rĩ tondũ ũmenye bũrũri ũyũ wathagwo bũrũri witũ watho ũrutaga wĩra na njĩra ithatũ mbona kiceja kĩndũ gĩtagwo the constitution nĩyo supreme document ya bũrũri woima gwĩ gatiba watho ũrĩa ũngĩ wa kerĩ ũinformaga njanji arĩa maramĩki matua wĩtagwo acts of parliament kana maya nĩ mawatho marĩa mathondekagĩrwo mbunge me in form of acts makoiga akorwo nĩ kwa agriculture twĩna agricultural act nĩyo ĩrutaga mwerekera wa ũrĩa wĩra wa agriculture ũkũrutwo akorwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ twĩna national water act ĩyo nĩyo yugaga ũhoro wa maĩ ũrĩa ũkũrutwo na wa gatatũ twĩna nyamũ ĩtagwo jurisprudence kana jurisprudence ĩformagwo nĩ court decisions matua marĩa igoti rĩtuĩte nĩ mathondekaga pati ya watho witũ atĩ njanji agĩtua igoti angĩkorwo hatirĩ constitution ndĩeretherete wega yugĩte no nginya gũthondekwo watho angĩaga act of parliament ĩkwerethera wega acokaga thutha akarora matua marĩa matuirwo nĩ magoti na matua mau nĩ mwahũthagĩra gũthondeka itua rĩrĩa na rita rĩrĩ rĩ igoti rĩkiuga ũhoro wa public participation rĩ gũtirĩ na watho mũigĩre wĩtagwo public participation act ũrĩa igoti rĩngĩrahũthĩrire na therefore tũgatigĩra njanji kamwanya kanene mũno ga gwĩka ũrĩa we arenda gwĩka na meciria make kuona atĩ gũtirĩ watho mwandĩke ũkaigwo wa kũdetermine kana public participation nĩ yekirwo tondũ ngĩrora maũndũ marĩa mũndũ ũgwĩtwo njanji aroigaga one nĩ maroiga atĩ public service commission ndĩ akĩinformire mũndũ ũgwĩtwo controller of budget matia put it into consideration kĩndũ cigwĩtwo budget estimates nĩgetha maroreka kwĩna mbeca cia andũ acio but you see kĩndũ gĩtagwo budget estimates icio nĩ icenjagia they can change any time tondũ nĩ ũgwĩtwo na kĩndũ gĩtagwo economic council thĩinĩ wa thirikari no ĩhote kũrora ũguo necessarily ĩyo ti gĩtũmi kĩnene mũno gĩa kweheria mawĩra maya ma CAS tũngĩaria ũhoro wa kwandĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo controller of budget it is not a big issue tondũ controller of budget nĩ kĩndũ tũngĩgĩka tondũ budget nĩ kĩndũ continuous na nĩkĩo tũmĩkaga supplementary but when it comes to public participation
uhoro wa muingi wa Kenya gukorwo ukinyita ikinya na itemi thiini wa maundu maria marekwo ni thirikari ni uhoro wikiriirwo kinyi muno thiini wa gatiba. Na therefore it is the failure of our National Assembly kwaga kuhitukia watho wa Public Participation Act. Tondu Public Participation Act yo korwo ni yahitukirio, ndakwira watho ucio bill iyo yokire bunge for the first time in 2018. Na korwo watho ucio ni wahitukirio kisenja, ni ndireciria Public Service Commission ikianira mawira maya ingiamanirire kuringana na watho uria wandikitwo. But now we have a judiciary itari na watho irakut wa Public Participation. No hari agatiba ine ni heretwo no muhaka uinu vovuanji kundu wothe ureka. Na tungiaga guthondeka watho ucio ni kuga ati twahe magoti nafasi ya go interpret watho na kwandika watho, tondu ni turemetwo ithuĩ ni kwandika watho. Na therefore ngeciria andu aria othe marahetwo wĩra ũcio, tondu gũtirĩ mũndũ ũroiga ati wĩra ũcio ni irigo. They're not saying wĩra irigo. In fact marabuti kĩndũ gĩtagwo mũtaratara wa ũrĩa twakinyĩire gũthondeka watho ũrĩkũ. Na niĩ mawoni makwa ni maya. Niĩ no nyende mũno na no hoe Ngai mũno andũ arĩa othe athuri na atumia arĩa marahetwo wĩra ũcio wa CS magĩkorwo makĩona wĩra ũcio. But tũtanamba gũcoka riko gwĩka Public Participation ĩngĩ ya CS bwana Kisenja, hoe National Assembly ĩtongoragio nĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Thiona na Ngũkĩ-Mani Icũng'wa. Watho ũcio tondũ nĩ ũhĩtũkĩte first reading na nĩ woimire Senate ũgĩũka thĩiniĩ wa National Assembly, tũhĩtũkie na ihenya nĩgetha tũthondeke parameters kana makinya marĩa mabatiĩ kũhũthĩrwo nĩ organization cia thirikari rĩrĩa irenda gwĩka ũndũ ũrahucica kĩndũ gĩgwĩtwo mũingĩ, nĩgetha tũtigeke Public Participation ĩngĩ. Tũcoke ningĩ tũgathiĩ igoti ningĩ rĩtue cira o ũrĩa rĩratuire kuona atĩ gũtirĩ na watho ũrĩa igoti rĩbatiĩ kũrũmĩrĩra rĩgĩtua kĩndũ gĩgwĩtwo cira wa Public Participation.